telefone BCLB license number 0000276. You are recoverable. Not to know when the wake emotion quereria, choquereria, hemeya iguete. Gai donde ka, ore anyunange to, gai deha, ire hire ko, nekwete. No honey, need to, gai emotion quereria, neroka. My name is Liwel Ndegwandirango. We are based in Nakuru town. Our production is based Ihinda rya Kenya rya kujehova kora dhima nyumba ya ifurahemu
ukiuga mutumia wake Sarai egushoka kumwita Sara tondu nie kumuciarira kahi agitwike nyina wa nduriri Jehova ukiuga nyokoromerera kereko Wigai romagerera irikaniro ciaku Muthenya nĩũgĩkĩndĩo nĩrũkĩhinge kĩmwe gwa kĩmwe Ngaicokerera rũmĩrĩra kinyanĩria nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe Ũkiumĩrĩra Iburahĩmu ihinda rĩa kerĩ Ukiuga ũciugo iria woigĩte ũrũmĩrĩre kĩrĩko Sara akĩiguĩra gĩtheka akiona tarĩ iroto Omana atĩ no woigĩte ũgĩcokereria nĩekwamũkĩra Isa Wigai arũmagĩrĩra irikanĩro ciaku Muthenya nĩũgĩkĩndĩo nĩrũkĩhinge kĩmwe gwa kĩmwe Ngaicokerera rũmĩrĩra kinyanĩria nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe Ngai nĩũkĩmenyithĩtie irikanĩro ciaku nanie nĩ thengio nĩ ciugo ciaku njega ciahonirie ngoro yakwa wĩ Ngai wa kuga wĩ Ngai wa gwĩka rita rĩrĩ nĩ ciakĩhanda rĩu thaa cigana nĩ thaa 4:30 mũthenya ũmwe tũkĩnyihia hwaĩ o ta mũtugo harĩ maũndũ marĩa tũikaraga tũgĩkĩaragia tũgakĩaria mũthenya oro mũthenya Gordon karibu sana thank you muno nituoka muthenya ungi wa Jumaine ya mweri umwe wa 11 muthenya tunyitite Mheshimiwa Jamle Kamau tukirunge maundu mere matatu megie bururi uyu na ningikiguire no urakĩhũthĩka kũnjegeka no nĩ sawa andũ acio umere nĩ ndĩrekũtuĩria fulani niguo tũrĩka anga matirĩ maretekera tũrĩka tũtirihe nao ya ari no magaria gũkũhanga umwe already down umwe down uyu umwe nĩ ũthũkĩtie thoko Joy rĩ ucio nĩ ndamwĩrire maũndũ marĩa ndĩrona namo rĩ anjethe nja wa rĩera na nĩ ndĩkĩtie gwetha mediator Jenga Matiwaini na Jenga Makijenga Matiwaini no rĩu ucio ngĩrĩ eke ambe athĩnanie na thoko ũrĩa thoko yake nĩ ĩragũire rĩu ararigwo kũrora nako na nĩguo erutanĩirie kũrĩithia mbũkũ nĩ ndĩrerwo nĩ mũndũ ũronekire akĩgire ka studio rĩu ndikwenda tu gũthũkia ngoro ya mũthuri ũcio rĩngĩ reke tũtige nake rĩu no rĩu wĩre Joy rĩ tondũ nowe nake ũtonyeririe mũno ũhoro ũcio rĩ rĩu tũkĩonane nja wa gĩchecheri rĩu tũrĩkie ũhoro ũcio na tũrĩanĩre nĩ ngũmũrehe no mũndũ wa ũcio ũngĩ rĩ nĩ ndatũmania na harĩa Mathai-inĩ areherwo ya mwĩrĩ ũmwe ekwamba abereherwo ndoba ambe igue nĩguo rĩrĩ tondũ wa kĩrĩa menyerete kũrĩa rĩ arĩ kĩndũ tofauti aigue kana hihi nĩ egũcenjia ũrĩmi acha ona no ndĩmwĩke mentorship mũtware kũrĩa kandi mũnengere mũndũ ũngĩ mũrata wakwa reke oke kũrĩa Laikipia tondũ nderĩga gũcera kũndũ kwariĩ rĩ kũrĩa Nyĩrĩ one wariĩ na one ndoba kũrĩa irĩaga ikĩnyua maĩ macunge tĩri rĩu rĩ twĩ thĩinĩ wa Facebook twĩ thĩinĩ wa Facebook page twĩ live already thaa ici na twĩ live thĩinĩ wa YouTube na nĩ ngũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ harĩa nĩguo ngorwo ngĩmathondekera pointers cia Mheshimiwa Jamle Kamau tũrĩkire andũ aya tũrĩmetaga mĩena yothe rĩu ta rĩu kwĩna kĩndũ rĩu kĩretwo rĩu now formations are there
kuri aria mari amwena wa thirikari na kuri matari amwena wa thirikari niguo na iyo ni democracy hano Tanzania iguko tumathurana kuria mekwenda na riu turiki korwo tukihemeke andu othe tukaigua na ndema tuigue maoni makwa miena yothe niguo ni horo. Asante. Twina mheshimiwa Jamrek Kamau. Mheshimiwa Jamrek Kamau ali minister na ningi ali mbunge. Mheshimiwa Jamrek Kamau, karibu sana. Asante sana, shukuru sana. Tutierega ina mundu. Gatene baba witu. No dikirira kaururi kwega na mwathani. Na ni wega ni tondu wa kujita muthenya umuthi njuke twaranie nawe. Na andu Inoro, athikiri Inoro. Yes. Mwanake ucio ri ucio ta Gordon ri ni gutwiri ndero ati no waruta wira guku Royal Card credit miaka ni mwanake munini ya kido wa miaka 23 uguo ri ni ndutete wira na Royal Credit Royal Card credit ria credit card tene ono ihoro ndugite guku ndio aya as an accountant. Yes. Mundu ni ikarite wega atia wega I call you an accountant wira kufanya kazi ni horo munene. Yes. Wakiri kaida ndio riu nikutaka mwanake niguo akona mu andu moimao kuraihu riu karibu uturako Jamrek tutirigaine itudiro kuna mwathani na no turagitiriko kahora ni ukiyo riu kuma riria turi nawe no kahinda we na ko tukira mundu maingi muno ma siasa na riu ni hindi turagikuhiria ihinda riri ria 27 na ndu kibanga na kumenyera magwika no ndirito ndwambe ujitikirije kiatiriri tondu ndamenya ni ihinda rimwe rituhiria andu angi and especially family ya Raila Odinga ni tondu wa gutigwo ni muthuri ucio ni personally mundu roi toruta wira nake kinya riria ari prime minister dari minister adahim koguo I knew him very well. You served as a minister thirikari ya Mwai wa Kibaki? Yes. Okay. Dari the rugwa prime minister hideo na ona nyo kumenya wega 2022 niwe twanyitaga mbaru kuria twari Jubilee hideo na gwiciria ndi mundu tukaina wega twoine wega na tondu iyo niyo njira andu othe waihura tukiuge ni sawa and we tuhoe Ngai akiige family yake wega na muhuruki handu hega. Yes. Thank you muno. Oho ni turakira andu no wega na muthuri cia ngani arawekaine ndio nginya hindi delegation kuma thiini wa thi nginya Dubai ni kundu maramugwatagiria kado na gucene aheo gitio kiria kiramuigaine mugiku ni mundu mugi muno oihura tondu wa riri no we waturia atiriri ng'ombe ri irago iria yakathia yakwa muthuri ucio oro wa democracy ni atindikete muno makiria and tiga hii ni andu anini matamenya oro wake wega ri I think ni utete bururi ukuma a point tutihana Tanzania kureda igwithiro no ireko mundo kanyita ciothe 98% of the vote ndakwira mama ri mama atubetete mama ageire hiyo adethia mama 927 out of 272 aina milioni that one out of akati no Jesus Christ na Obama ni alitie hindi 98% of the vote 98% kutakiri kuona kogu ever ona keke arigania ati kaira ataragwo atia gutara kura milioni 3 no milioni 3 no kundu gutara na internet I can tell you that by the time kuna twambiriria hau Jamrek as a minister of government na njoo interact kana ministers ginya region na kindu kimwe ni hakwa mwana ndio ni twagia na hadhara tutinagia na federation twari tugia na federation ya East Africa mwaka 2025 ndugucia gane ni akiora kuringana na korokoro ya ciikuo kiunde githurano kia mwaka ucio gitwerekeire ki Uganda riu kura tukagwitu ni cio final 2027 as a minister of government uthomete ki hari maundu macio mekika Tanzania? Tanzania is ni kindu mundu kina magigi of course ni tondu oyura ke gwire hele tuirega mitheko no ngirora wega wone percentage iranyitwo kuria ri it is a clear indication ati
he kiundu kikitwo kihingirania kia uici wa kura na kadhalika na uria ni njui uhoro wa uici wa kura uthiaga gukuringana na kindu ta katiba ya bururi ucio riu Kenya ri ni wonete maita meri matatu I think 3 times now 2013 2017 22 Supreme Court niyo ituithanagia cira wa presidency. Tanzania uria wacinda guti ne wacinda ndungithi igoti-ini cannot go to court. It's final. It's final. Now you can see mawatho haria watho ukaga na riu kiurio wagweta horo wa Federation ya East Africa ri ai ndione gioka. It's a sad state. No ndione gioka tondu gukinyite handu ruo tuika tiru we president wa Kenya, wa Tanzania, wa Uganda, kila mtu anajipigania nafasi yake na handu hau icirio horo wa uthii na mbere anene ya marecirio uria mawikara in power. That's it. Ona Museveni ni augire na kithi daroga maringi wa mbere uga kwa Jona ni mujenzi. Yes. So at the end of the day ukona riu andu mekuri ti andu mena bata na andu ao bata wao ni utongoria at all costs. Taru andu ndaigo marorogirwo Zanzibar many people many tumona Mutanzania umuthi lunch with a Tanzanian guy, a friend of mine, ni amakia muno over 700 people kuringana nake moragitwo muthenya umwe. We is serious. It's terrible. No really ketushire cia Kenya kugino kuri ko kaora kadigo ati ndogere utajira atiriri uri mwana wa opposition ni ndigitaga me I'm in the opposition kora kibitire Uhuru na ne murataguo na Jubilee na turega kuona kiruguria Jubilee ha muthenya ungi gatiguthia gatiriri siasa ndiri ati gutiuka ati nyawa bitire mundu ohaga digiri yake haria akona yehega. Alright, Uhuru no muratanyi diwa ne tho yakwa. I cannot say that. No runda imire kudo kuriku ndimire Jubilee ku na ngiuma na ngiriganirwo na ngihingo horo ciothe riu ni ndekia makia DCP kiare gathi wa Gachagua in the opposition. Ndakuonire we na delegation. Yes. So tuko huko na tunathi twabilia wira ri tukianza hii maneno ya kazi watu watashuka dokuko na ninyo matumire tukoe 2022 I want you the history yako yothe wa ihura kumore ndabirie kurugama and I'll give you a good history. 2002 nigo ndarugamire mbere na hindi ndarugamire turia mbere kwina nak yetagwo naki na yari na strength na muno makiria. All right, but I chose to start with my friend Uhuru Kenyatta hindi ukirugama na KANU nagigwa ngindokete gucera na kungigwa no wagwetagwo. Yes, but the next election 2007 riu ngiri mwana wa Moi wa Kibaki na PNU no githuru we won the same thing in 2013 tuthina Uhuru wa Kenyatta 2017 ri when things went maramudu mathukanire ri nio ndiathire kira kinene ndigire hii maneno ya kukibizana tushamaliza maneno and I did not go for the main one. Kiria ndarugamire kithurano ni 2022 kia governor ndi ndarugama kingi 2017 ndiakinyire nomination ya ekoro yekiwo ni andu amekire ri ni abia wachana hiyo maneno no wale Jubilee ndari Jubilee riu ri in 2022 wenyuririkanaga wega wivure ari ku ya yero ya UDA me I stuck by my word ngiuga ni hindi ondareke Jubilee na ngiuga atiriri rimwe he bata mundu akarugama na principles yake tondu ni ndamenyaga mundu uyu wikuo twana utera nake andi muyaga muno and I could see far riu mundu mwana ndonaga ni mumaya na ni mundu wandu marona. All right, and nikio hena batari wa this time tondu wathina twinaguo hena kindu kina bata muno gya gutuma tunyitane as a community nitha twarie giki kimwe na twawe koguo nderitori tuko inje koguo no wedo uko thino wa Jubilee no ti ndigukorwo ni ndiri Jubilee
Okay. There's no question about that. Okay. Clear. Rĩu rĩ. Na ndaiga rĩngĩ ndĩ kĩama kĩa DCP na nĩkĩo ngũhũthĩra kĩama kĩa DCP kũrũgama governor wa Murang'a when the time comes. Okay. He mĩario mũrariri na ndio kana ũrathiĩte mũcemanio warĩ kũrĩa Thika Greens warĩ wa ngemi cia hĩndĩ ĩrĩkũ no nĩ ũraiguire naiguire ngemi cia mawakiri na Rigathi arĩ kuo na akiuga twamũthurĩire tũgege. So a conversation irathiĩ na mbere harĩ quality ya nĩ atongoria mahana atĩa mabatiĩ gũthurwo kĩrĩma. Meciria maku mahana atĩa? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ na ngũcokeria kĩũria kĩu na examples. Ndĩra tũrore kĩrĩma na tũrore iria. Alright, look at. Na no gũigire by the way Gachagua. He compared kĩrĩma na kĩ? Kũrĩa igua Professor Anyang'i Nyong'o. Ukaigua wakiri Atienda Homolo. Ukaigua Dr. Nyikaro fulani wa fulani. Many of them. Gĩkũyũ gwitũ kare. Nĩka Wanjikũ wa Mabati wa Maturubari wa whatever it is. Ti atĩ nĩ ũru. No rĩu mũndũ ũcio ũngĩthiĩ ũmũtware mbunge na professor na ndagĩtarĩ rĩ mangĩhota gũtwarana atĩa? Discourse, ĩtagwo discourse ya kwaria ti no be there. Koguo he bata ona ithuĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ na ngũcia ũguo nĩguo Rigathi araigaga. No nginyagia ona ithuĩ mawakiri mau marĩ kũu mandagĩtarĩ marĩa maitũ andũ arĩa athomu aitũ they also need mambĩrĩrie kũingĩraga wĩra-inĩ wa siasa. Tondũ political science, I've done political science. Political science nĩ kĩ? Alright, political science is the art of deciding. Could decide ũgai wa resources. What, how? Yes, well. No, not ajira atiriri wa mwega ta Amuru. But they got the campaign for these people. For? No, I'm a campaign. Niguo discussion ino tugithii na mbere ri iko ina waragania kejuga atiriri ito nduri wauga atiriri kwari kwa yelo hitiguo auga na kuu no kuwa hate munene wa yelo ariu makirieri why na president kana gakinya ndo ya ni maikagirio kura kwali president na Rigathi niguo no maikagirio kura hindi yo president na Rigathi makinyitana ri fomu iyo giothe ni efomete na yari na no amenya no ure iguru na be mwiruto na ruto niangiekenire na niakenire gwikira andu matara menya ni atia mareka tondu ucio no makuhuthe ndu bati kuwa murigo ucio tondu andu acio tondu ni turaje marauga atiriri muthuru atuhura ni watukagira campaign so tungiambiririe kuga atiriri jamre koguo moving forward tuguthia atia kagwira atiriri korwo twathurite andu akinyaneru andu aiganiru ti atumia arĩa mathiũrũrũkaga makerwo thiũrũrũka tukuone na nĩ wonete maũndũ mau mothe korwo twathurĩte andũ akinyanĩru na andũ aiganiru Rigathi Gachagua ndangĩaigatirwo. They would have stood with the community no matiĩkire ũguo so tondũ bata wao nĩ kĩ nĩkĩrĩa kĩraingĩra nda ciao. So formation irauga so athurirwo andũ mangĩmũ protect no reke ngwĩre atĩrĩ my brother Rigathi wa Gachagua ũmũthĩ nĩwe munene wa Kirima, so to speak. Alright? Kiama kia discipline kio kirayo kako nwe technically ne leader of the mountain. Wewe mutongoria ri no wende kuheo andu mukuruta wira nake nao ure kwagiri Rigathi araiga ati aheo andu makota kuruta wira ri aheo andu athomu na kathalika ucio wothe ri ndiraiga aheo personally no as a leader wa dispensation into our opposition ri araiga andu aria aindo aitu makumuhe maruta wira nake ri mamuhe andu wega tawe ndarai wati ati na okuru turenda mwefo mwega ri turenda kugenda interview nake na Njenga no ngo tuga kieiga Unaiko yako siasa cia bũrũri ci of course we've interviewed him miaka mingi wewe gitugati yani complete okay tandeithia kũmenya gitugati no gitugati nĩ rĩrĩ gitugati nĩ mũndũ ũrĩa interest yake ti yake personal ni ya community yake. He is one person who can die fighting community horo wa community ati wona andũ anyu mahinyĩrĩrio we gitugati ndwagĩrĩirwo gũkira na gitugati gĩimire kũ aiko no uririkane my brother yoro igia this is maneno ya zamani
urenda kuya ni guthuku ni kurabatara andu mangihota kuhura nyuririkanaga andu metagwo riri nyuririkanaga gitungati ni etha gitungati is a loyalist wa mundu uria riu wina ruriri kiu nikio aratungata the word gutungata ni gitungati kia ruriri kuria metagwo komerera ni muoyo ni ariku si unajua hii komerera hii ti mau ndari kwa royalists ni komerera no wehanaga ki thiri ciothe cia mau andu tacio turi onao thini wa giku muonaga nao no makinya haria nio maraheana thiri cianyu ciothe thini wa riu hindi makiheanaga muthungu ruti muthungu alright kwi andu metagwo tukunia acio ni utui acio matimakaga ni royo muono ucio ki complete na matiramaka kiria ukuga kana ukiria utakuga as long as daciana ciakate tutagwo tukunia tu kuda gutumenire ku na githungu metagwo spies kuda gutume ayuhura nkuga atiriri ntocamanye nawe niguo ndinaga cai kana ndina kuda kurehere kuda marikia kuda gutu ndio ikoka sigive ubanda sasa ucio ni to kuda gutume kwa kina ngati na wacio ni riu makorogo na they were armed na matumagwo riu kurangira interest ya nyakeru riu umuthi nyakeru ni wakemenya ni ame guku ya matugia tajira tere jamreke na icio no njega tondu no turikigia na conversation ni ndinde ona mundu ukwenda gwenda guthikiriria jigue kuma kuri inywe riu mwana wa mung'ethaniro ni formed ni mwe organized riu ndu wa githurano kana mure thondeka process ya githurano my brother is not event imwe it's a process na ni kuringana ni juu opposition manaria the united opposition and I can confidently no gwire na confidence waihura ati opposition igakona mundu whoever it is it will be one person na mundu ucio ri agashinda githurano kiu early morning asubuhi na mapema ta jiguithia akahota ate tondu no niriri kenyambe gwire ni tondu no ni university ni kenyambe gwire tweheretie emotions ujira tiriri akahota u na riri tuna rigathi wa Gachagua no ikakara rigathi wa Gachagua ri umenye atiriri ena constituency na muno ya Mount Kenya talking about over 6 million votes in fact almost 8 million votes no menye kuri andu ingi muno gikuyu matoyete kura na ru all they are flocking guthi kwa kura so those numbers will change na inene muno makiria koguo iyo ni aspect ya muthuri witagwo Rigathi wa Gachagua thiwe Kalonzo ena ciakete ithatu over go to Eugene go to Natembea go to Matiang'i andu acio the my brother I can tell you for free riria Kenya mugigetanwo kura iria ikoima area ciothe en ndukariganirwo nginya Nyanza nyukuona wa guthi we ngoja kidogo icio ndigutirangeria muno nginya watu wanakuja taona ikuja pia tajatire niki oiga 6 million no ngirora tagithurano kira twiriga ri githurano kira twiriga 2022 ri mwikia to na 3.4 or 3.5 no ari 4.5 Raila ke 1.2 that's almost 6 million na hidio tu ali horwa 6 million negi muno mathikirie kura giko gitu 8 million people never voted part of that almost half mari giko and hidio mari registered kuri agigi muno matari registered na runo mari register no do we jamuriki no do giri naita mari registered thais just night unless area akuria ino ni continuous my brother ino ndia the next week is a continuous process and ni turabilia program ya kuhakikisha andu itwothe mundu tari kura ni akura ta jirate riri niki mheshimiwa ureciria aruta makaumira mari arakaru mataumirire 2022 makimiria muno maithiro ruto are you forgetting that ku 22 ndukatire kuko niki unotari driving force uko yake this time hihi many things maundu maingi one Ruto to athurwo ri ni atirikire giku he forgot them completely
athire gwetha arata angĩ agĩciria support ya ĩkũ na automatic akĩhũra kinya mwana wao wĩtagwo Rigathi Gachagua kĩmũigata mũciĩ andũ nĩ marakarĩte nĩ Gachagua kũingatwo of course we ndũrĩ mũrakarwo ihũra we rĩu nĩ ũkũmerithania na mũthuri ũcio ndũĩ ndageria kuga wambie kũni interview na ũrenda kuga andũ nĩ arakaru of course andũ ti arakaru marakarie tene na reke ngwĩre and I'll take you through back Kirima nĩ tũkorwo na ka history rĩrĩa tũraikia kura 2013 na ndigũthi kũraihu mũno 2013 kura itiĩkirio nĩ ũndũ ũngĩ nĩ ICC atũmire kura cingĩ and you are aware tuga itha nĩ marakara kagua sympathy kũiguĩra ta mũndũ koguo mwana wao erekeire kuo mwana wao ona weko no mwana waku weko huyu utasimama na huyu mtoto wako ruri uitwa thi yako ho hururi na Ruto makire hamwe ri tigo mayo kire makinyitana it was straight but then nikikahanekire 2022 problem yokire itogukararia Uhuru kwina undu ungi one andu maikaria Uhuru mamukararie niki tondu candidate uria matia mwendaga acha that's one no hegi iriko Ruto nĩ aheirwo kĩrĩa tũko sympathy votes to onekire ta arahũrwo nĩ Uhuru as simple as that no nĩ atonyete ngoro-inĩ cia andũ more than 4 years that nĩ ekĩte campaign nĩ aingĩrĩte ground na rĩrĩa ahũrirwo koneka ta arahũrwo rĩngĩ nĩ ahũrirwo tondu kumi yangu kumi yako so all these are issues rĩu mũgĩkwo nake nĩ mũndũ ũnyitaga raini na ndendaga ũrimũ nĩ make decision woneka tũrĩ very decisive na nĩ njũĩ wanaruga mokagwo mũngĩhotwo atakĩrĩ mũico wa dunia it's not the end of the world but ndũĩ ũkugĩte atĩrĩ mũkahura rũcinĩ nĩguo that I know tondũ ũrathiĩ gĩthurano gũthiĩ ũtangĩcinda but we are sure tũgacinda rĩu nĩ candidate wanyu ũrĩkũ no ũcio Jamrek tono adonya uri no ucio ũngĩhota Uhuru William Ruto rĩu ndagũcokia ndakwĩra atĩrĩrĩ hena kĩndũ tũreta the united opposition na ndagũtarĩria andũ arĩa me hau ndakwĩra hena Kalonzo ndakwĩra hena Gachagua ndakwĩra na Matiang'i ndakwĩra na Tembea ndakwĩra na Eugene na angĩ maroka one of them umwe wao nĩ agatuĩka president the 6th of the Republic of Kenya mwoci wanyu angeheo ici na nĩ njũĩ nĩ ũĩ mũno atĩ gũtirĩ mũteti ũtarĩ thogora ngwĩre ti hĩndĩ makuoya tondũ nĩ mageretio makarega eko moyaga makira karĩra reke umbũraga gũtirĩ gĩotha kĩu no let me tell you onayo ndĩrituke ngwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhũra na mbara ũrathiĩ kũhutia karũrigire ũrari horo wa 19 months by friend 19 months is close to 2 years kegũtarĩre kĩnyamũ gĩkĩ first of all menye no bethe kuma haha rĩ gũthiaga atĩa nomination ĩkagwo rĩ April mweri wena no 2027 tu mweri wa 11 mweri wena kuma haha na 10 mweri 11 kinya mweri wena rĩ nĩ mĩeri 5 alright mĩeri 5 rĩ ongerera mwaka ũmwe wa election koguo ndĩrakiuga nĩ nĩ mwana na half years campaign yendaga kahinda kaigana atĩa my friend Ruto umuthi it's 12 plus so those are 17 months yes itugo so nomination ingekuo waga from today to November so November December January February wa gatatu 6 wa kana wa gatano wake 6 months 6 months plus 1 year so those are 18 months 1.5 umuthiri ũngĩnengera ũtague gĩtĩ kĩa cabinet ndũngĩoya nĩkĩ jamu gwĩka atĩa nyĩra nyendie rũrĩrĩ tikabonengero atakĩrĩ rũrĩrĩ ũrendia what do you mean arunaku makĩoire one mũtahi nĩ oire ndikori ciacio no ndauga atĩrĩ kwĩna andũ moĩ na thĩinĩ wa cabinet na nĩ moire ĩtiguo ũngĩkĩaga kuoya nĩkĩ na nĩ gũtungatĩra mũingĩ ndingĩoya nĩ ũndũ wa rĩrĩ ndĩna kaũgĩ kaiga atĩrĩrĩ ũngĩoya gĩtĩ kĩu rĩ automatically watuĩka support wa mũndũ ũrĩkũ na mũndũ ũcio rĩ nĩ ũninĩte andũ aitũ
how can I be there? Imuge kagwa. Acha- Edukura ni nwate sawa. meri 10. Ni sawa tu ni nda nakigwa nikudwara godagwa. Alright, no nie kwendia ruriri out of question. No gwega muno. Matikanagerie. They should never try. Hati thina ondowe ithu ndwe ni okaigua tukenyihia hwairi jamurikiri tukoragwo tukituturia ndageria kurora mathabu macio wahe na ndenda kumahatithia 2019 census tugutikie na census iki noka kwenege yake gututieketwo Yes, yes. ucia wenge ku 2029 agikuyuri there 17.1%. Iyo imana 17.1 of what? Dogo horo wigie population ndadio wa census ya 2019 Census, eh? Okay. 2019 aikoyo baruya ri 14.3%. Karijini ri 13.4%. Jaruo ri 10.7. Ikabare igwagwetere Karonzo 9.8. Of course ni muna mundu wa Shumare. Okay, ora kegotarire Shumare ri 5.8. Githiri no agweta Matiang'i wanyu 5.7, Mijikenda 5.2, Meru 4.2, Maathai 2.5, Turukana 2.1, other minorities 8.2. Ni ota twina uingĩ ũcio Tiga kurora. not na ndari horo wa census He mistake imwe. Ndi mundu wa mathabu ni by the way for information and economics. kĩo ndagũikĩria Mistake ro amekire na muno ri ni kurora percentage. What is 18% of what? of the population What population? mũndũ agĩtarwo akĩandĩkagwo Tudaga Ukiroterere, population ya wĩtagwo- 19 yari cigana. ĩrĩkũ Yo, ĩno nĩyo ya census ya 2019 Ii. tondũ tũtitarĩtwo ĩngĩ Ndigudugira population hiyo yahanaga total population ni that tumenya 19% of what? yakĩrĩ yarĩ is it 50 55 or 56 50. 50 What is 18% of 50? ngũgĩtara haha 9 million. ĩĩ nĩ Ndio 9 mathabu. ĩĩ noguo Yes. Ndikuringagirite. no nĩ nginya ciana Ĩtiguo? Ini ndu kirute the 2 3 na hende wali horo wa population hiyo ri talking about 2019 which is 6 years ago. Kũndũ no tũtirĩ atarĩ rĩngĩ Tuthia tarigi. But Do you think- ndukunidi guthi teke ndakũrigwo tondũ rĩrĩ the advantage yaku rĩ wande thirikari-inĩ koguo nĩ wĩna information ona hihi ona ũrĩ nja you think we are the majority in Kenya? Yeah. Of course, Kikuyus are the majority. Who else is more than us? at 70%? No. That figure of 70% right now is not 70%. In actual fact, between you and me, Kikuyus are about 22-23%. tokĩongereire Meru toguo ongerera Meru How 4.2 ndongerera 4.2 4.2 plus 17? nĩ 21.2 Ocio ongerera tuigana ona 6 months ago. okay ngwenda kuga atĩ kũhana ũguo bũrũri Twena quota. okay well agĩkũyũ rĩ ona reke to the future ũngĩrora gĩkũyũ nĩ kĩra tondũ agĩkorwo wauga nĩ ũrarũgama ũgĩcera rĩ agĩkorwo nĩ maragĩa ciana enough kana matigire according to me nĩguo tũkiuge atĩ tondũ ũngĩrora rĩ we were actually ĩno ũngĩcoka ya 2009 ngwĩra producer wakwa ndũmĩre twarĩ 22%. No ngĩrora rĩu 2019 tũkagwa kuonania ta andũ ta mataragĩa ciana mũno rĩu rĩrĩ ũracera ũguo kũrĩa matũrĩ tondũ nĩnjũ ũracera rĩ nĩ ũracemania nĩ ũrona ta Ciekuo. Biũ. Wako na watoto. No he gathina kanini tu. Kani. Na kathina kau nikageti kurutwo nĩ rigiji. Ka njohi cibango. Alright? Cibango nĩ ithukagia maũndũ ma thũrimo. of course Na kũrĩ andũ hĩndĩ ĩyo wona mwa thirikari 2022 rigathi nĩ ahũranie na ũhoro ũcio mũno. And it worked very well. Ũrĩa akĩrutirwo rĩ tumerudi huko kwa pombe. okay Rĩu anake itũ manyua njohi rĩ rĩmwe nothing happens. maũndũ Magathĩ na rĩu rĩ handũ ha kũhũrana nyamũ ĩyo rĩ mũndũ ũcio ũraiga tũthiĩ na mbere na kũmenya nĩ gũteithia kana nĩ gũtũnina. These are the questions that we have to ask ourselves. nĩguo tũcoke rĩu ciaca 101 rĩ o nyamũ ĩyo rĩ regions rĩ ndiũ kana nĩ Rift Valley they are at 26.8% hĩndĩ ĩyo Yes, I know. But what is Rift Valley?
Ndogo Rift Valley ukumita tu Laikipia. Jogoro Vikari. Of course. Ona Naikuru. Niguo ndauga Ona atiri. Eldoret icio ciothe Gikuyu nĩ kĩgana So they are 12.75%. to Gikuyu Other kwĩna Ikamba kwĩna Njaru kwĩna andũ othe Oka Eastern 6.8. Nyanza 6.2. They estimated. Central Province 5.4 million. Hali horo igia regions. Botige waiga Nyanza ni 6.2 na Mount Kenya 5.4 13.2%. o 13 13.2%. acio nĩ voters No tuga do ino tu ne anyu. Wari thirikari ni jamurikire 2019 ino ne anyu. okay Haya riu ri no ndiageria kuoni Western ri 10.6%, 5.2 million. Coast 4.2, 9.1. Nairobi ino ya 4.3 million, 9.2. Northern Kenya 5.2 million. Tonu muraria muno uhoro wa urure tiga tu gwetha uthamakire kura bau maundu macio uragweta uruge population tau tu mana mwanake kamuthenyaine mwanake munini muno by the under 40 ureke cyo yatovire buaria yatovire theke muno 1 era tubia 3 2 manyo mama yakithagia muhecimu atita macio oire tumia cio apartment ndona flat ye muguo ri akamoera flat indo gicio icio uikihana angaigire na emwe ko maikara ku uthi mutumia utana ciana inyanya koguo icio ciana cigana mbona kawa under 40 hari conversation cia nyuto ne jo maybe you are in the summit hari horo igi demographics no horo arurire either urato guikara ri maundu macio tiga tukuga ati kwiyotha maki 2027 kwina maundu methiine marario makuga atiriri ni kuturahigoka togu agwe tohoro wa joy na maundu no horo igie hinjira cia kubanga uciari githomo gitu ria kihana taru ni owe Jamrik no wega uthioire rigathi ari ro maundu macio kiranio kira kirari ku tiga gikiruge kumari twena igiri 48 national no ni igiri 24 ciariko ni ha ikoine na kwao ni igiri kuitonye riu ni ucoka Murang'a uge ati mwana icigana kwa 24,000 choma 10 counties ri tukaugwa ati what about ona kio githomo ri maundu mayo na tukiaragia ri ni murageria kumahiha kumora ka kwina thina na uri Kenya mbejokie riri kiwaria gia ciana mutukada na ciana inyanya na store you know na ni sawa tondu tukio niguo mekaga matumia atathukana na ciana nyingi akwa mena atumia and statistics all right population ya ndo acio ni igana atia minute ala malikuo nukuma huthia 2019 jira na igana 19 ri mali riri mali 5.8%. What is 5.8 of 50? Ketutare wewe una wewe accountant atiga waga 5.8 0.8% of 50 million 2.9 ona mehethi me 3 million aya ekrage ko na Meru ajumani ajo na ingi kidu kenda makiria is akiro 17 point something plus ona to get tentatively 17 plus 4 21 million percent ya 50 million yoka kidu inyanya hau kama kama kule katere wagero yene 21% of what namenya ni development 21% of 5 no of 50 million it would acquire the medium to 10.5 no aitanyana niki haya I want to now show you naona million ishi 10 I want you to compare with the 3 all right nikuga hari mundu mwe wako uri tuna achio atatu haya hari mutumia omwe wina ciana 10 ri all right ithuĩ tunekona ciana 8 ri tuli 12 no ni jamure kiroko so I'm trying to explain turage akamwe tu it you get to a time hii manyithena hivi but you take a long time to come it's no question about that thina uria ni ndrona ri na hau ndiamenya urare ukuo ni undu wake uyurari ni kuhingura muhaka wa Uganda Tanzania wa Somali ati nigetha andu moke moe kura now that is criminal kai kuhingure
wendo roigwa ndecici itandari gavana wa Mandera ndeciragia nä hå it's true gavana wake igua kiaria ri na nä wä ground wä må kararia na mbeci rä kå you cannot nao nä å ndä yakå thä na witå nä cio so ä yo nä population teke tå kä horo wa gä thomo ä tondå rä rä we må thuri å cio akiuga å horo ä gä gä thomo no wega no ndiå ka na by the way no ngå thomere cumulative rä kuma even if 10 years wakora kacukuru kanini muno gegithii kwa Matiang'i Nyambaria high school kagea ciana ciothe nĩ ciahĩtũka but wakinya gũkũ rĩ ũguo ndakwa 24 koguo no ngĩgaria 24,000 harĩ 10 counties rĩ nĩ kuona gũtirĩ county tũragĩa kĩ no na ndakwĩra atĩrĩ my brother ũgoka ũhoro wa gĩthomo rĩ leadership ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa community ĩyo rĩ it also plays a role na ngũndĩ yakwĩra waria ũhoro wa gĩthii etagwo Dr. Who Fred Matiang'i Okengo Matiang'i hari uri wari kinya minister of education ndiari kari to that ando ciothe nya andu athomu piu so on that basis na magothi thukuru we need our children to go to school no ruri taura rivathi okay okay uiwe mundu aretwo wa makunia wa ki no akirindi maroki agecirio horo wa githomo ri marokire tu no it is what it is my brother no nginya twire andu horo uria kuri nä kä gatå ma ngwä rä guo jamrik kä menya atä rä rä nä getha må thenya wa rå cio tå kahota kwä rå gamia na twä rå gamia twä kä ndå kä mwe rä we must ensure andå arä a tå ratå ma mbunge kana kå rä a government andå aciothe nä andå mena må cimamo na nä andå maramenyera kå rathiä na mbere that is only way makahota kå rå gamä rä ra må gä kå witå tarä tondå wanakorwo ä cabinet rä gå tuä kaga gä kå yå rä matiendete ngå cia minister wa må ico warä ona cabinet rä guciria minister wa mwisho ari wa githomo ari mumiro tagwo Kaimenyi yes mumiro na kamotho ndakiri before kuria tondu agikuma kumagia interior na mbeca na mishinga no githiri kiaregeire hari githomo no nani gutare ngwire atiri tikuga ati minister tondu imete gikuyu kana githi aheo ministry ya githomo ati andu ano maguthoma no ahetwo wira ucio as a custodian makihitukagia ciana icio muno no anyita ahetwo wira ucio as a custodian of the state effort iria nene ikagwo ri is a leadership aria mekuria ground acio nio mathia kwa minister ucio thukuru itu ndina giki na giki na giki nafanyo no maike aguthi andu agithi mathiri si watasaidika no cumulative riri tagwa muhiano ri if like now you want to be a governor toguo iga ingitara magavana mothe ri gutire governor ndirona every serious acereire an institution ya university kwa muhiano wa konta wa Kiambu tukona collaboration na JK Igwat kana kwanyu Murang'a technical no itagwo Murang'a university ya technology witu kuria Nyeri na kuria kungi wakora hi ati ona andå arä a marä because they are the CEOs account tamataro na university stari a resource uwe å ngä korwo na meciria tofauti nä na hau nä ho ndä racokera ngakwä ra atä rä rä nä atongoria hau nä ho tarä u rä nderitå rä niä ndarä MP mä aka rä a ndoire gä thomo thä inä wa kä gumo we were solo in fact nä ndirikana mwaka wa mbere 27 nä irä twarigä tie må Murang'a yothe but nderitå within 3 years nilibadilisha hiyo kitu yote kinyagia giuma for over 5 years kigumo ya turai na bemwe throughout and no ria do kinyagia kigumo na limu everybody knows that all right it is not for nothing it's effort we put effort na no ginyurute na stakeholders all the is the same thing to control wa contracts yaku ili tureciria horo wa riri tureciria horo wa niga tutungikira hare gakenia andu PR are you getting my point ni twathie twekera karami handu kana kaburo handu twekera hau duka-ini it's not helping us no akorire CDF we yini imutia mekora boinga hata nyini ciakwa cia 30 million na ugethi kigumo no one undu wekite nacio ni personally mini I have a school na ndeuga ta minister na ndakwirite hindi ngera ni wanjuritie itagwo Kigumo Girls I started that school single handedly ni jamu ni mwenyewe na to yo ndikumo he thukuru nyingi mu ndambiririe mini ngitagwo kigie gitagwo na go kahumbu many schools
that we started no he kaundu kamwe ndaigaga icio to kuhingura thukuru no nginyagia hakorwo hakimenyeka atiriri hena sababu ya kuhingura thukuru yo ciana hiriria ya kuraihu na kana ciana hihi kwina thina wa macukuru kou kana whatever problem it is nigetha ona ciana cio ciambiria uri thukuru yo ri is not just another school ni thukuru kumateithia you can't run it so that is a difference na wathi kuria ground ri oga gwika undu wewe ciria kaundu karia nigakenia Wanjiku muthenya wa umuthiri education umepoteza kabisa no ngehe mwana githomo kuikora kengwire toria ndekire na nungona na kia meto genzi majority of them akigumo ni ndathomithia tajatirere jamu uguo tuingire tucokereria na ngikwira hi ona uria urakiona bururi tondu tugwitite no akiona wena ngufia igire wakorwo ri MP miaka 10 no gacoka wakorwo ningi ukiri minister ri ndota mwerekeire gutwara Gikuyu opposition. Is there a possibility? Tondu wega wakure wega wakure oiga wanakorwo wanaga ogate wega waku akore minister na mukigwa na Uhuru 2002 itiguo mukigwa ugacoka ugitwika ndo acokora twika minister uracokora kurugama no acokora rugama ukigwa totagu githikiriria ajunet na andu aria ngina kuria mwena maruga atiri o kuma yurage kia riu opposition ne negero andu ake wondo ria marona matikauma thiini wa thirikari magicindwo matai ko thirikari ne maruga opposition na mao kama tengerete kegude deritu ndo amona ndo amona makiengi ona ndukambe kuga ati ni gutura Gikuyu opposition tondu already niko turi tuikirio by hook or crook niko turi iyo leta opposition right kindu kira kio ni atiriri mundu na menagwo na akemena tatoya hau kanini mundu na menagwo na agekatia na akemena you don't do that wona we wamenwo wiyende na wabirie kwibanga and that is what uratureka thina wa Gikuyu witu na reke ngwire tondu andu manaria maundu maingi makiugaga many different things no he issue mu andu mariganagirwo gutire mundu mutongoria uhetwo kura ni muingi either we governor kana we president kana ugitikria giothe hetwo gutire mundu wina rutha wa gutuika ati we waheo no raga mbeca icio uri ukwenda mbeca igagirwo bunge no horo gathira. That is what it's supposed to be. No what you got atongoria itu mana kuga ati opposition ati mothi opposition mutiko na mbeca iyo ni ukora no ndo chone rekika taru andu aria mwena hinde yake bakeweli no iwake bakegithie kundu kuga ati mwa guthura ndikumhe no taru tondu ni jone wacemania togu wa gwetari atongoria aria athure na matia support thirikari ni maraimo resources ini yes tikuyugithia no it is true ile makira meragwo muke ni atukuhe resources iyo ni thirikari yanako no okay na hidio mutongoria uyu uri no aragiria kuherithio but in essence Wanjiku no araherithio Wanjiku ri wathuranio no teke gweru ta Jamrek we minister gutu CS wa government tiguo mundu rahura thirikari ri no ndugatiriri wari minister hinde ya Uhuru wa Kenyatta no hinde ya Mwai wa Kibaki assume now you also serving the no thirikari no kuna mundu rahura thirikari no muthikiririe kumuthikiriria mundu ucio ri is different na kumuma na ti urahe resources by the way tondu ona TMP uheago resources gutire handu wagayaga resources ithiaga atia tatuthererie that is nikio gitwe andu metagwo government agencies SAGAs ose semi autonomous government agency nikugatiriri andu takera ithio muthondeka barabara all right na kura na it doesn't matter kana MP ye thirikari kada thirikari as long as tukira ko ni omathia gwika lobbying as long as nyamu hitukitio bunge it should be done na niguo toka hedi ya Mwai wa Kibaki as long as it doesn't matter kana we wako kana we wako tondu andu othe ni Kenya na andu othe minute thirikari ya rikia campaign ya thuru ri ikoro thirikari andu othe kinyana matamithurire. That is the way it is supposed to be. Na nikio ndirakwira
gutikumakania kana we nyuna igunie ni athirikari kando iguithani athirikari ndwagirwo ni kupanishwo kana andu akuma panishwo tondu we ni urakosa wa thirikari tondu hihi urakosa wa thirikari tondu ina kasoro and you're the right person not a sycophant tashiwagi we wari thirikari ya Moi wa Kibaki ukiona Raila Odinga mageithania na Kibaki no atuke surprise no why should I be Uhuru wa Kenyatta mageithania na Itinga mageithania na Raila Odinga yes na thaa ici Uhuru Rutonia acereirwo na politics so kwando maraheana njuko makauga atiriri ona mwena wa Rigathi na mwena wa Ruto no minyonyo andu no maregeithania at some point who says that no do we ha tondu we ha hari is it possible okay no makiari the rate Raila ri tiwe Gachagua no do gatiri twarutia everybody has their own way ya wika maundu make urenda kuga no wihite jamu jamu no wihite ati andu amatingiaraniria kana no tokwira ndunginya moiguna ni maragi nikikumratindika muno ati Ruto na Gachagua maiguane mariguana na andu ni ora ndiatindika andu acio mamenanie tene weri weke guria atiriri we my brother tukiri ora atana tukoraigu na keguria atiriri we umuthiri ungigatwo na uigatwo na kuigiria atiriri muigatwo na kihoto ndacoka no muigatwo na Njuguma na coka moneka gatia ndacoka Gachagua igithura na Njuguna ka kihoto ni Njuguma na kio gicoka no so issue agutuika ati gutuikaga atiriri we tondu wi mutetiri jamu ri gutuikaga thoni cia rumeri cigoti na ndakuria kiuria atiriri ni urona itondu weri uri a senior ranking person thino wa siasa cia bururi ni wonete wina magotinde handu athuri acio matigitie kanyama no maranirie gucokiria na njira ino alright na gucokiria kuringana uria njiwite andu a ground makiuga kungituika andu acio no maranirie ri mugiku no kumathengerera athie nako hethe mundu ucio kumako jamu kaya mekumeimire ku na niko ndakwira tariu ri Itinga ri tariu no ona andu ma support Azimio ndigwiciria Odinga kwina mundu werire makeithania na kegucokeria mundu makuithania ri matiukaga before the election moka thutha after the election na no ndauga atiriri tokora andu marauga ketwambe thurugie thurano giki tokora andu marauga atiriri jamu na no wega riu nduni tukioyaine na miaka mingi kondu marauga atiriri Rigathi ugaga atiriri kira gatuma guthio ri ni tondu gutie na kiama gia kirima yes wadaigwa kiugo guo that is a fact so no kuge na post agreements ciao o uri uri hota ri maranirie ati riu ningi riu uri methaine na andu aku ati ndina jamu na magawa na 10 ndina kina o mwena uri hota ndiuga ati no nginya ukura tu atamathuraine muno jamu ni gukwira atiriri my brother katiba ni hatu itikiririe kindu gitagwo post election coalition alright post election coalition kugatiriri wona mwarikia mundu na to Kenya it happens in many places even in UK in Europe and or South Africa yes but it happens after not before adu magari kogo ndungiru out miario thutha githurano thutha that's a different ballgame gutakina githurano hindi adu in fact let me tell you something mutongoria uria ungehota kurehe andu hamwe after githurano ri he would succeed tena vuthuriti Jamrek Kamau tutiergaine no nginya gitome tununganire gwo tome twerege tucokerekaine tare tutiergaine miaka mingi na ningi no kiro no horo igie thayo no horo igie andu kwa gutihania na kumenyana na uhoro igie andu guikara mari kindu kimwe no horo wa kindu kwenda kuririkania andu ati githurano mweri 18 2027 ni wega ukoro ugithurima mutongoria nitugucoka na turorere capacity ri hi tutanaikiria ri forget about uguo Rigathi araugire tondu twanaria na Njenga maita maingi tukauga atiriri tuna preoccupation ya kurwa gitegia president no ndo mariganirwo atiriri MCA Jamuri niwe president wa ward niguo MP niwe president wake wa constituency ona governor tagite kiu urenda o mundu ena gite no nakora atiriri andu kuria matura-ini ni marehira wira magathaya makigwatia
thirikari nene no we wina wira uria uhetwo tubati gwika atia kugotia thirikari nene ndugo guthaya ni kuga atiriri makehitha bara cia national niguo we wihithe wako wita MCA ri ndwenda kurio wira uria we wathuri ta MCA kana wako twida governor kana uraria ndugo horo wigia ite ici ithano ithuragwo na ukuthi toba twaciamurania na gite gia president andu aya atano ri ni marekwo accountability aya me thiini wa county tau kwa nyonga mwathurite mujaru itia iko atheri magio iriko ni marorio ciuria wa county MP whether kara uma gachagua thutha kana wa thirikari kana waki wiro cio mundu ucio athureirwo Jamhuri ni abatie gucukirwo mite ni ahota ka ndanahota kya gucokeria mundu etagwo MP ri oversight ya kana mundu ungi mu oversight ri no Wanjiku hatire handu athiaga wikara atia kurio ciuria ni mundu alright constitution hatikiro ta kiu governor he handu akurio kiuria ni ma MCA make bunge ya county yes aigetia handu ri ciuria ni akurio as to whether ni oragio ri how do you need I don't know todo mundu koroge menya very soon na tumenyo tugwika atia tugutwarithia but MCA the same case not a MP alright gutiri mundu gutiri kindu gikoro kigitwo ni katiba ati no uri ciuria ni andu me handu no there is nothing unless mukire baratha kana indo ta icio alright koguo ni giona nguga ati andu aya turari uhoro wao atano tigaru president andu acio moire gacira either masapoti president matakumaka kana ni ahinyiria ndo kada ahinyiria ndo na ria ngemathi opposition that's the decision that is made no kurio me gatagati kuri matathiaga nduramona kuria nduramona ki andu ahoro meragwo matiri roa-ini kana matiri nyama-ini toko makiuta wira wao toko tu ni wira wao na makorwo metereire hari muico ri ona makiuta wira wao ri mona irirago ri yaria nao acio tumetaga opportunists yaria nao riri me mwena wa ruhuho ati mwena wa ruhuho ruko ciru niguo iga ndui maita mingi ruhuho ko mwena wa mwingi mwena mwingi nikio ndaiga ru no ndurenda kuruta wira no ndurenda tu gukorwo ati politically correct no does it is that enough kada ndubati ono ukori mwena wa ruhuho ni waruta wira let me tell you taru muranga tu na MCA maingi muno I can count for you many of them all right aigi mara mona kuria makiaria ciama-ini gwathire oikurukire but crowd ni baya nathire mundu kama teithia no magiteithia kana mateithio no Wanjiku wa ward yake yao ona maiko maria kiama kianyu ona maiko ADCP na ground matiriri what do you do koguo na gwetwo gitungati tina na ikiro ni ru dire hariria nyingira na nyingira nderitho ni ujui tuingira ground ni kuingira ni kuingira atiri undu ungi tira muthuriti Jamrek Kamau akiri minister na ningi MP kure muno wa Kigumo na tukwamba gwikiria tukicokire kahinda gatari haraya muthenya wa rucio ningi ndirona tugakorwo tukirora maundu mega maino horo ingi migunda kwina watho ngwiciria ukite wohoro wigie lease uhoro wigie migunda uria ihana thiini wa mithubari koguo muthenya wa rucio kuma thaa 3 nginya thaa 5 thiini wa tabarira itu ya Kimuri rucio tugakorwo tukienderia maundu macio twambe tuikirie tucokire kahinda gatari haraya rwimbo rwa DK Karanja uria wikite nowe ungihota Kwa
nä rwä mbo rwega rwa må thuri ti DK Karanja mena rico wa Daniel Karanja å rä a wä kä te nowe å ngä hota twä na mheshimiwa Jamrik Kamau thä inä wa studio citå å må thenya ndakä ona kwä na mä ario mä ingä må no gå kå ng'enda-inä äragä thiä na mbere no wageithio må thuri wä tagwo rä rä gacå hä